itiganite cia bũrũri. Reke tuone mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Nairobi River should be a river, not a sewage. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ akĩmũrĩka kambuni cia Athi Water na Nairobi Water arĩcio itongoretie harĩ ũthũkia wa rũĩ rwa Nairobi. Kuna Gachagua pale popote ulipo baba, usena wasiwasi. Mũtumia ũmwe mwendia wa mũkawa mwena wa gĩcũa-inĩ na ũrĩa wanagunĩka na ciĩko cia tha cia mũnini wa president Rigathi Gachagua kũhoya Senate ndĩkamũhagũre akiuga nĩ acenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Na bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ kũririkana na gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩrigĩrĩria thĩna wa meciria ũndũ ũmwe na kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. O rĩngĩ mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambire nĩ atĩ minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Aden Duale nĩ agwetete na gũconorithia kambuni iria citongoretie harĩ ũthũkangia wa njũĩ cia Nairobi, imwe ciacio arĩ kambuni cia maĩ cia Nairobi na Athi iria nĩ gatagatĩ ga kambuni 145 cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Na arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mũtumia wa president Rachel Ruto nĩ atugĩte arutwo arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera kana gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njikũ aratarĩria. Mageria ma thirikari nene ma gũcokereria riri na ũgima wa rũĩ rwa Nairobi mathiĩte na mbere na kũgũtha ihiga nĩ ũrekereria wa thumu, maĩ ma kĩoro na gĩko mĩthemba ĩtiganĩte nĩ honge imwe cia thirikari, kambuni cia kĩũmbe na andũ kĩũmbe. Na rĩrĩ bũrũri ũgũkũngũagĩra thigũkũ ya marĩa matũrigicĩirie, Minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Aden Duale agĩtongoria mambura maya mũtitũ-inĩ wa Arboretum nĩ anĩrĩire na gũconorithia kambuni igĩrĩ cia maĩ cia thirikari iria citongoretie harĩ ũthũkangia wa njũĩ cia Ngong'u, Mbagathi, Mathare na Nairobi. Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company. Tiga kambuni cia maĩ cia Athi na Nairobi Water, Duale nĩ aconorithirie iganda, kambuni na andũ 145 tangĩ mathiĩte na mbere na gũthũkangia rũĩ rũrũ. Other privately engaged garbage collectors, they must tell us when they collect garbage, where do they dump? Right now they dump all the garbage on Nairobi River. That will not be the case going forward. Agĩcirutĩra mũkana wa kwĩrwo ikinya rĩake watho gũkũ akĩũria bengi kũmaima ngombo. Another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses. We will shame them, whether they're in the industries, and we will ask even banks, because we have one of our key banks present here, that you must deny them credit. Your customers who participate in the pollution of the environment. Na thingĩrĩ-inĩ wa iregi mũtumia wa president Rachel Ruto nĩ atongoririe igongona rĩa gũtuga arutwo kuma thukuru 100 kuma kona ciothe cia bũrũri, igongona rĩrĩa rĩrĩhanĩkaga oro mwaka. The spirit of the hummingbird is alive today in the learners across the country who participated in the First Lady's Mazingira Awards 2024. You may be young, but your actions, like the hummingbird story, have a great impact. Each winner today, Your Excellency, will be awarded with an NCB Junior Savings Account with 10,000 shillings. Mama Rachel oigĩte ũcenjia wa rĩera nĩ mĩtugo ya mũndũ ũthiĩte na mbere na kũhutia na njĩra nene ciana na gwĩ bata gũcithomithia gũtuĩka mabarothi a ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie arĩ kĩhonia kĩa ũgwati ũrĩa ũgũmĩire thĩ. We must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central
in our climate action. Ahotani nĩ matugirwo na iheo citiganĩte Mamarecho akĩhithũria itanya rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 500 thĩinĩ wa mĩaka 10. Kũrĩa ningĩ anĩrĩire mũbango wa gũkũria irio mathukuru-inĩ arĩ njĩra ya kũhũrana na ng'aragu. The Mama Kitchen Garden Initiative aims to improve nutrition for children by growing nutritious vegetables and fruits at the household and school levels. The first demonstration farm at State House, Nairobi, is operational, and the project will soon be rolled out to schools across the country. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Mama Rachel Ruto anjĩrĩirie gũtuga arutwo arĩa nĩo mabarothi a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV kuma Thingira wa Iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tukiingira Matuuraini nĩ atĩ ikundi hamwe na honge itiganĩte nĩ inyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Muoroto wa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Reke tuone ũrĩa kaunti itiganĩte gwatinda. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie, ikundi itiganĩte hamwe na honge cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari nĩ inyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkorwo ĩhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2032. Agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno Kenyua Mũtugi nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ĩno harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa hinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. The whole agenda is about environmental conservation, and it is a call to build resilience to the country, to the members, by way of being actively involved in activities that are geared towards environmental conservation. Na kwa kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu nyitanĩri-inĩ na anene a mbirarũ nĩ mahandire mĩtĩ 100,000 gũkũ magĩtanya gũkorwo mahandĩte mĩtĩ bilioni 5 kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Nanyuki Garrison gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kwa leo tumefanya hata riparian tree growing because even the type of the tree that we are planting in the various areas ni ya muhimu. O nĩeranĩire gũkuruhania mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kũmahe mĩũngũrwa ya kũhanda mĩciĩ-inĩ kwao na gũkinyanĩria kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 36 kaunti-inĩ ĩno. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri, rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara bũrũri-inĩ Kenha nĩ rũgacĩrithirie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ya matunda kũrĩa rũkuruhanirie arutwo kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyeri Primary, thukuru wa secondary wa Rware na thukuru wa Rutani wa Kagumo gatagatĩ-inĩ ka mathukuru mangĩ. We also have an agreement with the schools to basically take care of the trees, and we have agreed together, especially in the primary school. We've had something called adopt a tree by the students and the children, because these trees are actually, it's a huge investment, and to see them not being taken care of, it's actually a very big loss. Maabitha rũhonge-inĩ rũrũ nĩ maugĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũrĩ na ũguni mũnene kuona nĩ ũhĩtanaga na ndogo ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa rĩera. Maũndũ matiuma ngũrani kuona ona kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ inyitanĩire na honge itarĩ cia gĩthirikari hamwe na bengi ya Equity ĩrĩa ĩheanire mĩtĩ 1,000 na ĩrĩa ĩhandirwo mũtitũ-inĩ wa Arboretum. Ũmũthĩ nĩ twahanda mĩtĩ 1,000 ĩrĩa tũgũprovidĩtwo nĩ partners aitũ metagwo Equity Bank. Indigenous trees nĩ mĩega, ĩyo nĩ mĩtĩ ya ũndũire, nĩ mĩega tondũ nĩ iteithagĩrĩria harĩ kũnyita maĩ, water retention, na nĩ iteithagĩrĩria rũciũ. Kũhana ũguo thirikari ya kaunti ĩno nĩ yugĩte nĩ igĩte keheri ciringi milioni 7.5 iria kũhũthĩka harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ĩno. Nao maabitha 300 a mbirarũ nĩ manyitire itemi harĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno kũrĩa mahandire mĩũngũrwa 100,000 gĩcigo-inĩ gĩa Kilifi North. Brigadier Abraham Biwott akiuga ũcenjia wa rĩera nĩ ũgwati mũnene na njĩra ya kũhũrana naguo nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. As you know, because of the human activity on the planet that is threatening the planet,
that is climate change. The mangroves also have not been left behind. The rising oceans are threatening the growth of the mangroves. The human activity, pollution, is threatening the salinity of the soils that the mangrove grow on. Thirikari itanyite bururi wothe gukorwo ri na gicunje kia 30 harĩ 100 kia miti gwikinyaniria mwaka wa 2032. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri harĩa watinda nĩ wagĩa na mweke wa kũhanda mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ ũrĩ mũtĩ wa gĩthaka kana wa matunda. Tũkwamba gũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Maya